Ikereka rĩa mwaka ũyũ rĩa mũthako wa taekwondo kũrĩ ciana na andũ agima rĩa Korea Ambassador Cup rĩambĩrĩirie ũmũthĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩrehete ciana na andũ agima kuma makĩria ma kaunti 20 guothe bũrũri-inĩ. Nĩtwaranĩirie na amwe a aharĩrĩria a ngucanio ici arĩa mauma na ũũ wa kuga. Na mbere kũhingũra irabu, gũteithĩrĩria andũ arĩa anyinyi na nginya andũ arĩa makinyĩte youth arĩa marĩkĩtie mararĩkia thukuru, kũmacokanĩrĩria hamwe nĩgetha matige gũikara idle, arĩa matarĩ na mawĩra kũmarehe hamwe handũ ha gũtangatanga nĩgetha magatũrĩni hamwe na kũmaruta ũhoro wa mĩtũrĩre na discipline, tondũ nĩgetha matikahutanie na maũndũ megiĩ ũhoro wa ndawa iria cia kũrebia na ũhoro wa gũtuĩka mĩkora, nĩgetha at least makorwo na mĩtugo mĩega thĩinĩ wa matũra. Ahotani ikĩro-inĩ itiganĩte makainũkia ikombe na iheo ngũrani, gũkũ athaki erĩ ega makĩria makĩmathĩra kamweke ga gũkanyita itemi hingo ya Taekwondo World Championships bũrũri-inĩ wa Korea mwaka tũrorete. Either nĩ mwana kana nĩ mũndũ mũgima ũrĩa ũgwĩka wega the best nĩ mekũheo sponsor ya gũthiĩ mathako me Korea gũthiĩ gũcindana thĩinĩ wa nyamũ ciĩtagwo katas kana pumzi, na mwena wa Kiurugi. Kiurugi nĩ haro. Ririkana mathako maya makoretwo makĩrehe hamwe irabu itiganĩte cia mũthako ũyũ wa taekwondo kuma guothe bũrũri-inĩ, makĩria ciana nyinyi, ta ũrĩa kocha Saida Wambui aratarĩria bata wa mũthako ũyũ harĩ ciana. Inasaidia kiakili na kukua strong and active. Hiyo ndio kitu muhimu sana kwa watoto, hata kwa watu wazima, kwa kila mtu. Utajipata concentration yako inakuwa more better. Yeah. In fact hata kwa masomo unapata ule mtoto anakuwa more active. Yes. Kĩhĩtahĩtano gĩkĩ gĩgatirihwo mũthenya wa rũciũ. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karũirũ.